tugithina mbere na ndereti itu na Mheshimiwa Muturi wa Kigano mubunge wa Kangema kuria Muranga na ni umwe wa andu aria atongoria maikangetie tumatuko thini wa bunge no turarikirie guthura ndumiriri ni nyinge iria muratutumira ena mundu etagwa Tani kuma itora ria Umoja arauga ngwire Mheshimiwa umemfurahisha sana nuramenya kwaria na kurunga maundu no horo uria utarie ni uraria wega uyu ni Moas kuma itora ria Zimmerman uginake arauga Mheshimiwa Muturi president yakwenda kwiro tukwenda kahwa kedio taka Ethiopia uyu ni mundu umete itora ria to Karuguru githiga Kangema gwato okigona njira nguhi muno horo wa kwendio gwa kahwa ka Kangema taka Ethiopia kahwa kwendio na bei ikoneka muno ndiria tugeka value addition akorwo ni ku process tuka processera guku o factory akone ya githiga igaji igakorwo ina cottage yayo guthondeka kahwa na ku process akorwo ni ya igo akone kireti kanyenya-ini yo ciothe ka processera kahwa au tondu bei iria ironeka ni tuge umuthi thini wa Kangema kahwa karandigwo na kindu ta $4.8 per kilo process kiria cherry process cherry na icio ti mbeca njuru no nao ni makwendwo tondu kahwa karia twinako ako ni thini wa Kangema production yako ni 1/20 ya kahwa ka Brazil mutu wa Brazil ukiruta 20 kilo witu kararuta kilo imwe koguo ni tukunid husbandry ya kurora kahwa wega ndio muno no wake geithio ni muthuri to Reverend Njoroge kuma satellite arauga ni reta uthikiriria andu oge na muthuri ucio kama muna ka studio ni mundu ukwaria na oge ngai arathima Inoro TV. Congrats, knowledge is power. Tuthie ona mbere mundu wajuria kana hindi ria Mheshimiwa Muturi wa Kigano waruga magari mbere 1974 kana ndari muciare aca yale muciare 1974 no digotida gikuba mwaka uria ndagisho kama no wega ni nguga ni kirathimo hari Jehova ukorwo ajigite na meciria metimamu na ngacoka ngahotithio gutuika mujumbe wa Kangema. Good. Riu ri bururi uyu ni ugite maandamano ma kuregana na maundu maria Jubilee murenda kurehe thini wa bunge. Maandamano maya na maundu maria me bunge no juge maundu meri wa mbere ni tukunid githomithio andu civic education yoria we athi wonekire tondu andu aingi kama ugwiciria hiwe ni ugithomithitio no andu aingi meciragia we athi wonekeire maandamano-ini na guthie go shout na guthie kurumaga munene wa bururi ndarumago tondu andu amwe acio marage akura nigucindana no urumire Uhuru makiria ni muthama ni Babu urumanira makiria ni Arati kana ni mutumia uikagia mai hau niho mahegirwo kura ti undu wako uri ongekira muingi ni makuni ndi mathomithio merwa atiriri andu aitu ni mutitu mathire matiathire maandamano ona we athio na Ruradu agirwo Hyde Park kana mundu rathuragirwo Hyde Park ari uthia okaria ndeto nini ugacoka ukonania policy ciaku tu ni tukwenda twirane atiriri bunge ndiathire kibira na kibira tikuo wiaji wonekagira na andu aingi matiga gwitikia ati makagia wiaji riria Raila agathana wiaji wokire 1963 ndiwe niki kagaruruka ko Raila no agiathane no ndungikara wetereire uguo no korirwe mukigu kinyago gakinya andu ngariga goka na andu aya niyo tuonaga mema professor na mena ma PhD angikoro metikitie uhoro ucio na hari undu ungi ati ndiriga ati wiathi ndungionekera kibira na cremation kana Huruma grounds wiathi ni kurimirwo rimagirwo ono kenda kuneneha ni kurimira urimagira
bururi nduthiaga ugicautaga ukirumanaga ugikaga maundu maria mangi uthia na details no coke uririkane ni tukurutwo muno thiini wa wathi tondu ungirora andu ta Hitler ari akui gwathana buru thiini wa thi na Hitler ari koburu Churchill ndahitukaga high school no ni athire oguo na agituika statesman hakui mathe dunia yothe no tu shautage ati ni diolo di professor uri ogidengania uri o professor cio na ke to kwenda kuona economy iri ongerehere bururi to kwenda kuona muga thini wa Jaruo mugora transform society akambiriria equity gicagi kiao to kwenda kuona muthuri uria wi taski urathia akambiriria kana muthuri witagwo Njire wi Kangema wandikite andu 400 na iria yake na kari handu wega ndandu muthemba ucio kuria tutire na andu acio ometikitie ati makage akuo makaiga ng'ombe cia grade ndaira niguo niwo karehe riu andu acio ri tutingihotana nao muno no tumathomithie wiathi uria wokire uria baba mathire abadea no kuria kungi mathire mero gutiari lecture yo ya gukira gukaria breakfast ugacoka gathie maandamano andu maikaraga ciumia igiri matari meka atia ega wajimane kumero riu ne tukunidi maundu macio na tuge atiriri ona gutuika president uthia na cremation wigini hwana watuika president asha uthia haria ballot na ballot yo uigi na gwikia ke na tweherie maraga wa kugaga ati fomu ni weroragwo mbere ya kura tugithi gwikia tutithia gwetha fomu tutithia gwetha ke tuthia gwikia ke kura na niyo tukwenda kura wega katia igataro nitukinidi maundu maingi muno na ni no rajuhigia muno ndirero ngoria tiriri ndugu ya Gikuyu na Jaruo ya thukirio niki tondu ni watuhe rugano rwa uria Gikuyu ni giathuraga Jaruo na Jaruo ni mathuraga mundu ugwitwo Mugikuyu ndugu ino ito nao ni haha turanirwo na andu aya ndugu ino no ta uria Mwarabu aigatagwo ni ngamira Mwarabu aka athondeka hema ngamira gaikia kaniuru igacoka ningi gatuika niwe mwene ki ora gwirire mundu athekagio ni muiritu agathie guthondeka nyumba na gitanda waheo kawira kanini ona gatakinyire twatua Adonija senior Ogiga vice president abelie kurora akugarura thirikari na kyo twamutua kiria minister dini wa thirikari na gathuro wiro ria kwenda wa roads dini wa thirikari agithio thaya tukimira ithuothe tumwirite oiga Kibaki tosha na tukone tukumuthura no ndari na kaida gagwika atia gagweterera athie kabere kau kono ririkane ahotwo ni Wamarwa Thika meke amakimwe athire kwambiriria kiama giake kira kale gya tinga na kyo kiu agioka akihotwo no orego uyu agicoka ningi agithie kwi Moi anyukite kuna kuo gukirema agathie guku ona gatakati kau no ageretie kugarura thirikari uhoro uyu wa bururi wa Kenya na democracy ndurenda mundu uragera dicaini wathie kurani ugere murango wa mbere nigetho tuhe kira gikurehire twagikurio gagitwira no tu hanyuke ati utuike mwene muci no wa mwega ri ucirota wa mungu Mheshimiwa Raila na arumiriri yake Moi ni omarehire democracy na Moi ni omararehire gatiba no twinayo na maundu tamacio na ni afatie gukorwo akinyitwa baru ona barabara ta ici twinacio ndu cia gicorirwo hindi wari minister wa barabara asha tama bypass asha barabara icio ciacoretwo o hindi ya Njomo muthaiga roundabout na iringi ciacoretwo ona nyoka nyokera igwitu ya tucoretwo 1973 ciari kuo Kenyatta ari mundu wonaga kabere muno na ningire matige kuona oguo akinya nima ore Kristo atwirite gutire wa tha emwe wa tha ithatu wa tha thita wa tha mundu wothe ri ni aroire wiathi no wiuria tiriri waiguite andu acio ririre hari thuku ari kuo kana thoguo magituma Kenyatta ruraya 1920s
nithio tui kihumo giake kikuwe Ben Meru naiguira mundu ungi agwetetwo ithio ni twa kaindoji tugetikira andu aya angitu twathane hamwe ni gutire tu interdependent ndio kwari ugo ndurakuria ukabira ndirakuria ukabira to ni ndirenda kumathomithia tumathomithie na ndungikira no horo na ugekirira ni wagathoni no muhakomere maundu mamwe mara makwirwo ni ukabira no tondu ndirenda kuga maundu maria mega ati andu aya matukobie makobie Kamau agikuwa makonia ongerie marigitira to nini maga ndungikora njaru atatu ndungikora mbaru yeri kaba mathie wira kwa Muhindi Industrial Area na mu gikoyo cio rakuwa arararia Ngirinya muthenya umwe konia rimwe 200 kararia Ngirinya uria ungi akaigira magoti haha akoimoro Ngai agathie Odon Home kuria kungi akendagia kire hard work ndina handu hangi kugera bwana Kamau ndukwambiriria na Mercedes na thuti njiru no muhaka wambiririe hale na iratu ciaraba tuthio guo tugekaga atia ngioraria tarere ta muthuri murata wako muthuri nyendete muno wetagwo Peter Kiarie wa kuria Mugumo Estate Kiambu aragio ro uguo ukwaria na thegi muno rero kuria ciuri igiri cia mwisho nigetha tutirihe mweciwa kia mbere ni riri we ni ikangetie tumatuko ni we maingi mukuhotana atia na wino uyu ukuria bunge na anake aya marathurirwo togwe kogwe cira wa Kirimu tura kiharo na tithio tugite tuciaro no thini wa Kenya no Kenya ni kumarega akorwo ni Owino ndari na agenda yake ni Irumi aruma munene ndwenda matigari kuo kuruma muthungu riu ni mundu mwega urametikiria mathake nake na constitution diwete orumane nige andu niyo mari mareka andu moigi atiriri Wanjiku ndariaga irumi cia Orengo akwenda Orengo akonia andu a Ugenya gukuria kahwa getagwo Robusa urio ngi nake athia karutire andu wira andu ni makumarega tio tuikarania atia acha andu acio matingethurwo kuria nyumite no magithurwo atia kia mucoreka tuthie Kagema ndori horo wa barabara wa njere horo wa thitima na agenda yaku ya madero na njira gwe mushimo wa muturikigano uhoro cio ndi naguo na ni ngoretwo ngirumirira gwakera akone barabara ni ndiciui ni ngumenya akone barabara ya kuma Kagema guthie Kanyenyaini ni kwenda gusirwo ringi kuma Kanyenyaini guthie Icici ni kwenda yumirane na rami ithie kinya Mununga kura Kigumo akone Tuthu na baraidi ingi nini tariu ni nyambiririe tundu tunini twakuga tondu besha ringi ni murona irathi ni undu wa guikarania na andu aya tukuga ati cira wa Kirimu besha nyingi irari baraini tariu ni irengetwo ithie githurano-ini no itanathie ni turahanyuka twina njumbe angi a Murang'a ngathie ngoiga akorwo nyambiririo ako kiambiriria ngwaci nyingi akone bara kuma ngoi-ini kuringa githambo ithondekwo na hekirwo darasha akone barabara ya kuma Kagema hai ithie na cui na wethondekwo akone barabara ya kuma kwa Micuki Muici haria Kagema guthie Kiamara ithie icokererio na ekwo drainage riu tu ni ndiraro akone thitima ni commissionate andu na ngahuthira mbeca ciakwa na cio ni irarorwo maundu macio na nderiria andu mai makurima na muno ndirarora kiria kirahoteka ni kuoneka kuroneka ati mai macio matingiko comprehensive no mathie Nyanjigi mathie haria hangi wiro cio ndikomete naguo naguo rege muno mweshima mutiri wake kana muthuri ndahikagwo akegwenda gikemwe ndungiagwo cigonge tutigira ongira bururi na rurire ni gwira nyumba itu makiria Gikuyu na Mumbi tuthio na mbere wa mbere tuthie twitigirite Ngai na maundu maria mangi mothe ni maguturumirira riria twahe utonga tutikae kwihura nda akone andu Kagema na kuria kungi Kiambu guthie Githunguri na guthie Nyeri kuria kwi macani East of Rift mbeca icio imenyererwo wega itigatuike tari widi for tumenye riu gusave
tumenye saving niki we ciama kuri sako kuri ki tumenyerere utongo cio kanini na kanini ciana girada andu aitu mutikamake na ndukae kuyua ati wina thoni gwitwo mugikuyu twara githuri mbere ndungimenwo nayo imene mujio ndemenire ni undu wa kuhurwo ni hitira na maundu maya ni monekaga ungithi history-ini tundu turia turoneka bururi-ini twanoneka riri ni itu rirahituka tondu gutiri hindi mundu umwe angihura andu a Kenya othe tuiganire na tuhota tondu institution ithondeketwo ni constitution cio na Wanjiku nowe oroigana ni urakohoa ona umuthi thini wa constitution ni wega muno bwana Kamau ndakena nikujita gukujaria na ruriri witu na jaria na andu a Kenya na dimahe encouragement. Asante sana. Regi ogeithaniria Kagema wacoka na no githio ni mundu wacoka no Kagema. No weithie mundu witagwo Kagema muona. Na ona kiniari macani akoda kuirite ni kuirite no yuko chere nego daga higa kuota kugurira atubeja twa macani ona asante sana ni wega ucio ni mheshimiwa wa kilimo turi wa Kigano wa kuma Kagema Murang'a County ni weiguira niguteteriria makiria no ne tugocokera tabarire Nova inyanya nginya thaa 10 cia hwaini titago kukumagwo gitagwo Kamau wa Kang'ethe kamwaro kai mutuinire na tumumenye makiria rangi no uria